morning kuma haria hothe uratomukira uri guku ni gwa Kiheo TV kihumo kia witikiriku na twacokereria twina mugeni witu muthenya wa umuthi uria ni mutarani na kuria tugukorwo tukiaririria murimo kana depression kana murimo wa meciria riria wa develop na mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Reverend Kirango na ni gukorwo agitumenyithia uhoro wigie depression kana agituthomithia uhoro wigie depression. Karibu sana. Thank you. Yes. Wajiko. Yes. Na kwamba kuhekanya ugeithie mwiroreri. Ni guoya mweke uyu. Mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Kiheo TV ono uri urathikiriria hihi ndangihota kuona no ni ekuhota gutuigua. Ni ndamugeithia rucini rwa umuthi na muno makiria Kenya yothe na bururi na thĩ yothe aria mangikorwo magituthikiriria. Ririkana kwaraniria hamwe na ithuĩ thie kuria mwena wa Facebook @Kiheo TV ni gutukora hau araniria hamwe na ithuĩ utume kiuria giaku kuri Reverend Kirango utumumurie uhoro wigie depression kiuria giothe ungikorwo nakio ni gukorwo agitucokeria rucini rwa umuthi. Na Reverend Kirango tukiambiriria hihi no ukorwo gitutariria depression niki? Depression tukiaria uhoro wa depression ni kuga nita mundu muhinyiririku meciria kana kuhinyiririka gwa kindu ta economy. Koguo mundu no ahinyiririke meciria ni depressed. Mundu no acoke kana bururi no uhinyiririke economy na especially bururi witu wa Kenya no tuge wina depression. Na tukirora muno ta kuma hindi ya COVID bururi witu nduri urahota gukira no ni urathii ukirite tondu economically watuika we depressed bururi kana na family ngituika depressed undu ucio ni uhutagia nginya ciana economically. Na koguo tukiaria uhoro wa depression turaria uhoro wa kuhinyiririka meciria na kuhinyiririka hihi economically. Na hihi mundu angihota kumenya atia ni muhinyiririku kimeciria kana ena depression? Andu aingi matiambaga kumenya. Andu ona ni kwirwo macokaga kwamba kwirwo tondu kindu kimwe kiambaga gwika mundu muhinyiririku meciria ndambaga gwitikira tondu depression ni yukaga na kwaga gwitikira denial yeah. Koguo hindi ra mundu aga gwitikira the reality ya life uria ihana mundu ucio ni ahinyiririkaga meciria na muno ni ciukanaga na maundu maingi muno kuhinyiririka kwa meciria na gukoragwo kwi maundu kana cause iria itumaga ni maundu ta meri. Wa mbere no ukorwo ni undu ukonie maumbire maitu ma mwiri kana kiria twitaga biological causes. Na mundu no ahinyiririke meciria na ni undu andu mateciragia kwaga toro kwaga gukoma toro muiganu kwaga kuria wega. Riu turaria uhoro wa biological. Mundu ucio ni acokaga agakorwo thiini wake ni mundu urahuthira ndawa cia kurevia na andu mathiaga mundu ona ndamenyaga akiingira gutuika ni arasi abuse ahuthagira okahora agathie ikamu depress meciria make. Undu uria ungi ni gukorwo tutireka exercise ya kuigana na undu uria ungitumaga mundu atuike depressed biologically ni mirimu iria tugiaga miri itu. Koguo ringi mundu ni akugia na long term disease kana these diseases iria twitaga lifestyle ta murimu wa pressure sukari icio ni igiaga mundu muno ni undu wa ndawa iria uraikara ukinyuaga. Riu mundu athiaga ukona ona ciringi iri urona irathie ndawa-ini ika affect meciria maku. Undu uria ungi wa keri niguo riu turaria naguo uhoro wa psychologically kana uhoro wa meciria. Na uhoro wa meciria naguo ni ukanagia na maundu maingi muno tondu ukoragwo uhutitie kila mundu. Na he mugweto wiragwo ati andu othe ni makoragwo mari aguruki no degree cikoragwo ci tofauti. Koguo gutire mundu takoragwo na stress yake iria irehaga depression. No ni tugugicoka twarie uhoro wa Bible rita tondu ndiendaga kwamba kuhutia Bible. Nigetha twambe twarie in general
tondu kuri mundu ringi utetikanitie no horo wa Ngai na Jesu na maundu macio no riu mundu ucio meciria make ri niki meka mundu ucio ni kuringanaga na family background mundu ucio arereirwo ku akurire environment ni hana ate koguo areretwo atia ni aciari ake koguo meciria make ni meguthi kuma development yake agikura mwana koguo agakura mundu meciria make mathukitio tondu ndarona mundu uramu guide uria agirirwo ni gukura one ni kuri indo iria twitaga values na discipline indo icio ni muciari uhotaga kuhe mwana munini na koguo hindi ria mwana arakura ni muciari ugutuma mwana ucio akure mugima kimwiri meciria ona ngoro na koguo no nginya muciari wothe arore one niki ndirarera gikarikiriria atia koguo meciria ni macokaga makambiriria pressure iria twina cio cia kiwira pressure iria twina cio ringi mundu ni arathoma pressure iria twina cio cia wata ni itumaga mundu ambiririe kugia na stress na wagia na stress icio ri ni icokaga gutuma mundu agie na depression undu uria ungi wa kimeciria ni kindu twitaga loss na loss yo ni ukanaga na ringi ni mwatigana na mutumia waku kana na muthuri waku no wate wira ni wakuirwo riu maundu macio mothe ni matumaga mundu agie na stress iria icokaga kurehe depression na ni tugirio kiambiriria depression muno ni ukaga ni undu wa mundu kwaga gwitikira the reality iria iho yes thank you muno hihi tucoke haha biological causes uga kwaga toro muiganu no gutume mundu ahinyiririke kimeciria hihi no taririe mwiroreri agatoro eko lead atia mundu gukorwo na depression reke juga mundu uria ombitwo ri mundu ombitwo ari maundu muno matatu ni hari mental ni hari physical na ni hari iria twitaga biblically soul tondu hati iria huraga ngoro iyo ni part ya physical ni ya mwiri no ni hari meciria na soul iria mihumu iria Ngai ekirire thiini wa mundu iria tumaga tukorwo twi muoyo na ni hari riu uhoro wa mwiri uyu uria ugiaga hinya na irio iria turaria now torori Ngai aheire mundu toro niki njiraga andu mundu akomaga nigetha ukahe Ngai kahinda ga gukurutira wira urararite wi munogu ugokira wi mundu ucangamukite niki tondu Ngai ni akurutira wira number 2 meciria ma mundu nimo makoragwo in psychology tugaga mundu ni meciria na koguo meciria maku ungiaga kumahe kiria mabatarite the rest iria kana kuhuruka kuria mekwagirira mahuruke nigetha mahote kugia na hinyonge mweru ndungihota gukorwo ugika uria kwagirire muthenya uyu ungi koguo waga gukoma no wa disturb kana no wa hingicania mubango uria Ngai abangite thiini wa meciria maku na undu uria ungi ni ati mwiri witu wothe uoparitaga kuma meciria-ini maitu koguo hindi iria mwiri waku waga gukoma wanoga urionaga mundu aikarite handu no gucunga aracunga tondu nerves ciake itinagia na ihinda ria gwikira iria twitaga juvenile kuongerera hinya you see riu koguo meciria no nginya magie na rest na nikio mundu wothe ukomaga no ugakora ni urakoma muno ira Ngai ni wega tondu kwi mundu uthiaga thibitari aheo dawa ahote gukoma tondu aga gukoma muthenya ungi ndangihota gwika maundu make uria magirire no turirikanie riri the standard hours ya cia gukoma ri kana mathaa maria mundu afati gukoma wiganie torori hino ririkanie mwirori ni mathaa maigana mwana agirirwo ni gukoma kuma mathaa 8-9 hau ona 10 kuringana ni mwana uriku mundu mugima agirirwo ni gukoma mathaa 7 matandatu no riu rimwe ni undu wa pressure iyo turo rimwe ni twikoraga mundu akomaga muno mathaa 4-5 not healthy not healthy no ni undu wa pressure
ya uturo no ri mundu agirirwo ni gukoma mundu mugima mathaa mugwanja wega mwana kuma mathaa 8 guthi na iguru ana hihi depression mundu gwito Reverend Kirango depression yonekaga kaingi kuri atumia kana kuri athuri athuri muno ni makoragwo mari ahinyiririku muno ni depression na gitumi kimwe gitumaga athuri tuhinyiririke ni depression ni tondu tutihotaga kwiaria na atumia ni makoragwo neria twitaga social group nyinge muno na gwiciria ni undu wa nature ya miumbire itu ri muthuri hakiri-ini ciake akoragwo arorereire kaundu kamwe ati ndina undu njagirirwo ni kuriha fees ndina nyumba njagirirwo ni kuriha ndina loan njagirirwo ni kuriha na koguo muthuri hakiri-ini ciake ambaga gukorwo ndena time ya guikara thi arie no mutumia ni aguthii tondu ni athire kiama kiria athire kana ona wira-ini hena andu maikaraga thi makinyuaga cai kana ranji ni ekuhota kwiaria no muthuri ni egukira nondu koguo undu ucio wakira thiini niguo uhinyagiriria mundu kimeciria koguo muno athuri nio mahinyiririkaga tondu matihotaga kwiaria ta atumia na mundu angihota kumenya atia tiga uguo watwira ati mundu ndetikagira yambagiria nduretekera we depressed no mundu ahotaga kumenya atia kana we wita mutarani ungihota atia kumenya Wanjiko depressed Wanjiko ni muhinyiririku kimeciria mundu amenyaga atia undu umwe ungihota kuona mundu ni muhinyiririku kimeciria ni kurora mundu wone mundu ucio ndari na gikeno na muno mundu uria uwi ungirora wone mundu ucio nde na gikeno ucoke wone mundu ucio tumitugo twake uria arekaga ni acenjia na ucoke wone mundu uria ri ni mundu urakoragwo mutheru muno no riu ona gwithamba ri ndarahota gwithamba ugakora ukona mundu ucio ni aromagira kuri andu no ugacoka ugakora arenda kwiikaria iria twitaga withdraw ugacoka ukona riu mundu ucio ni erekereirie ona kuri ari ndarahota kuria tondu depression yoka ni yokanaga na maundu meri mamirire appetite ikaga kana mundu ucio akaria fiu koguo riu yokaga kuri mundu ungiria wone riu ni araria makiria kuri uria arariaga na hau niho mundu aroraga muno ukona ni wega guchunguza mundu na ndarariaga ri niki kiratuma arie riu rimwe andu ni mathiaga makaimbiriria kuka kai mundu uyu arahuthira ndawa cia kurethia kana ki ni ugukorwo ungi kuringana na nature yake ni appetite yora na ugacoka ugagikora kwi mundu urwaraga nginya mwiri na arwara mwiri ri athie thibitari ageria guthimwo ni ndagitari murimu ndungioneka ukaiguaga nginya ndagitari aroiga cokai mucii mukamenye mundu ni kiare kireka tondu murimu athimirwo kila kindu no gutire murimu uroneka na he mundu ndaiguite handu akiogeta atiriri mutumia agia mwana there are high chances mutumia ndari sawa kimeciria ni akinyaga handu akahinyirika kimeciria hihi nima he maundu meri hari nyamu twitaga PMS na niyo twitaga monthly premenstrual syndrome kuri atumia iyo ni ambaka guka hindi ria mutumia ena kahinda gake kamweri newe ngina ororia ri ni ukaga iria twitaga tumitaga postpartum depression thutha wa kugia mwana newe ukanaga muno tondu ringi mundu ni akena ni kiheo kiria heo no ni giatuika riu ningi meciria-ini make murigo tondu ambiriria gutarania ni nguhota kurera mwana uyu ngumurera atia again medically kana kimwiri kuri mutumia ningi uthiaga ndarari na pressure no ohanda pressure ikambatira riu undu ucio ni wambagiriria kumugia riria rathia kerwo ni ndagitari na wina pressure koguo menyerere tiga gwikona ikona riu akarigwo atiriri kai riu ningi ngurwara pressure no ni cokaga
iga control agĩa mwana igathira no rĩu ĩyo depression ya mũndũ agĩa mwana ĩrĩ ho kũrĩ atumia amwe tondũ nĩ ũkanagia rĩu na meciria gũtarania thutha wa kũgĩa mwana. Neno ya ihinda rĩa mweri rĩ hihi no tũtarĩrie ũhoro wayo depression ĩno ya airĩtu rĩrĩa me ihinda-inĩ rĩao rĩa mweri? You know hormones nĩ icenjagia na ciacenjia rĩ kwĩ mũndũ ũkũigua akiuga nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe rĩu akarigwo atĩrĩrĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa kĩ rĩu agacoka akamenya nĩ ũndũ ũrĩa rĩu akaiguaga nginya ona kũrĩ andũ ona makĩria arĩa mambagĩrĩria marĩa airĩtu anini teenage nĩ mawithdrawaga tondũ nĩ araigua gĩconoka nĩ ũndũ wa ũrĩa araigua mwĩrĩ na ndarenda nĩ arona andũ ta maramenya no gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩmenya no we thĩinĩ wake areciria andũ nĩ moĩ kũrĩa arathiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wake ũracenjia kĩhinda kĩu. Na hihi haha postpartum depression nĩyo ĩno ya atumia rĩrĩa mũtumia agĩa mwana rĩ hihi nĩ umanaga na ruo rũrĩa mũtumia akoragwo naruo rĩrĩa aragĩa mwana? The pain nĩ gũka tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena ruo agĩũka gũkuhĩrĩria kũgĩa mwana hakoragwo he maũndũ merĩ nĩ ngũhonoka kana nĩ ngũkua tondũ rĩu hau gakoragwo na nĩkĩo rĩu tũngĩcoka ona kanitha-inĩ nĩ twĩraga atumia warĩkia kuohoka ũkĩnina mĩeri 3 ũka kanitha-inĩ gũcokia ngatho tũmĩtaga thanksgiving after birth tondũ mũndũ nĩ akoragwo meciria-inĩ make mũtukanĩre nena meciria mau ma ĩrĩa twĩtaga anxiety ũkagĩa na guoya tondũ ndũramenya kana nĩ ũkahonoka kana nĩ ũgakua mwana nĩ akahonoka kana nĩ akauma mũkuo ũgacoka kũgĩa na that worry nyingĩ mũno gũkahana atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu ũgakorwo meciria-inĩ maku nĩ ũrama depress rĩu ona ũgĩũka kũgĩa mwana igacoka kanyitana na maya mangĩ ngugaga ma kwambĩrĩria gwĩtanga mwana nĩ agĩũka what next. Na nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ athuri na twaria ũhoro wĩgiĩ atumia na depression hihi ciana nĩ igĩaga depression no kũrĩ mwana wĩ depressed? Ciana nĩ igĩaga depression na ciana igĩaga depression mũno o toguo ngugĩte mbere mũno nĩ ũndũ wa kũringana na harĩa mwana rĩngĩ arakũrĩra na aciari arĩa maramũrera. One, divorce aciari mangĩtigana nĩ affectaga ciana meciria aciari mangĩrũa mwana ũcio nĩ atuĩkaga depressed. Mathomo nĩ matũmaga ciana igĩe na depression tondũ depression yũkanaga na kuma na stress iria tũragĩa nacio nĩ ũndũ wa pressure either ya gĩthomo ya mawĩra no rĩu he ciana nĩ kumana na harĩa mwana arakũrĩra na ũrĩa ararerwo.